Aikari a Karĩmĩnũ, Kĩriko, Bushana, Gathanjĩ na Kanyoni nĩo mahutĩtio nĩ waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ 2 na nĩo matũire na matanya ma kũrĩhwo nĩguo wĩra ũyũ wanjĩrĩrie kũrutwo. Aikari aya maugĩte mĩtũrĩre yao nĩ yacenjirie mũno kuma merirwo atĩ marĩhi mao nĩ mekũrekererio nĩ thirikari na nĩkĩo matahotire kũhanda irio mĩgũnda-inĩ yao. Tirĩmaga mũgũnda ũcio gũtirĩ kĩndũ ũngĩruta gĩa kũrĩa kĩ kana kĩ. No ũthire gĩbarũa handũ wone gĩa kũrĩa. Rĩu gũkũ rĩ tũkoria atĩrĩrĩ mĩaka ĩno 8 rĩ na tũtirĩ tuona kĩndũ rĩ tũgwĩka atĩa. Ningĩ nĩ matũhe ũhoro mategũtũhenia. Matũhe ũhoro wa ma matwĩre atĩrĩrĩ mũgũnda nĩ milioni cigana 3 tondũ twerĩtwo atĩrĩrĩ watarĩrwo indo ciaku rĩ nĩ ũkaheo 15% cia gũthamia. Kũratuĩka andũ 246 nĩo matanyĩtwo kũrĩhwo, no nginyagia rĩu thirikari ĩkĩamba kũrĩha ene mĩgũnda 93. Maitũ ta ithuĩ tũtarahutagio kũndũ kũnene nĩ tũrona hihi tũngĩona tũbeca tũu no tũthiĩ handũ na mũndũ agũre kea yongereka mũgũnda karĩa gwĩtigwo nako kanini. Icera-inĩ rĩake kũrĩa ndemu ĩno ĩrakwo mũrũgamĩrĩri mũnene wa gũthũrima mĩtaratara ya thirikari gĩtarũ gĩa gatagatĩ Wilfred Nyagwanga augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo yarĩha gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa mahutĩtio nĩguo waki ũyũ ũkanjĩrĩria mweri wa gatano. We will be able to see that this thing what willing this project we have to unlock where the issues are to ensure that before the mid of this year it should be up and running. Aikari aya mahandire mĩtĩ mĩgũnda-inĩ yao magĩtanya kũrĩhwo ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka nginyagia rĩu. Mahandire moke marĩhwo makĩrenagĩrio na tĩri na nĩ maigĩtwo ihinda inene mũno. Ndikĩrĩ kĩndũ ĩrĩmĩtwo ona gũkũ no mĩtĩ tũrahandĩte na rĩu gũgĩkinyĩte andũ amwe nĩo arĩhe gwakĩrĩhwo andũ amwe no twetereirio kũrĩhwo. Kũrĩ na matanya atĩ ndemu ĩno ya Karĩmĩnũ 2 yarĩka ĩgakorwo ĩkĩhe aikari a Ruiru, Juja, Thika na Nairobi maĩ. Gĩkundi kĩa mbere kĩa arĩa mahutĩtio nĩ wenji wa damu ya Karĩmĩnũ nĩ marĩhĩtwo, nakĩo gĩkundi gĩa kerĩ nĩ hĩndĩ kĩrabangwo ũrĩa gĩkũrĩhwo nĩguo meherere mwene kandarathi anjĩrĩrie wĩra wake mbere ya mweri wa gatano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karĩmĩnũ Gatũndũ ya Rũgongo, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.